Guda uyo uria ni waika makiria magana mana mamirogo mugwanja uria uikaine tawarwe diga. Itora iniri ya Satima okoretwo kigusha niri ni ikari ya goku na dome yumiritie makiuga niyo ene na gusha niyo isha ikuhi niri ya yumanite na watho wa igoti. Uria uratha aikari ya guthama kuma mugunda-ini uyu. Ngucanio ino ya nu mwene mugunda uyu irerikana gukorwo yambiriirie mwaka wa 2019 riria mathirwo kwa rita ria mbere Mathame ona gutuika mwingi ni ureganite na riathana ria igoti makiuga ati aingi ao marereirwo mugunda-ini uyu uria wari wa maithe mao na ona aria makuite mathikitwo oro mugunda-ini uyu na matiri na kungi mangiita muciĩ makiria wa andu 1,000 Na nyumba cicio thiri guku nigokwa ciakitwo na utitwo tutigake nyumba one emwe na twina makanitha ma tuhoyagira kuguo twina kiruo runene muno tungiya thirikari itunyitirire ituhe haki itu tondu mugondo uyu ni munene na ithio twina haki itu yaika makana mana ma 77 tungiheyo mugondo ucio kirutiri naguo tutina bata naguo tondu ithio turarwira okire ithio twagurire thirikari ino ri kuratuika niyo yakiendirie mugunda turi o mugunda-ini kaithio tukiria wigie title ya mugunda uyu mwingi ugite ati wandikitwo na maritwa ma athuri atatu aitura aria maria bere kuingira mugunda-ini uyu na uguo kiuria gikiyumirie kia uria andu acio kiumbe magikorwo niyo ene o riria maratathi maronania undu ngurani ngienda tuteithiririo ni ata kungithii nigetha ithu tutige kuingatagwo mugunda twina title na title iyo ironania ta ya nengerirwo thirikari no tode kumenya no ameneanire kuri thirikari tondu kiri muoyo na ithuwe twagurire mugunda kuri mundu wetago weru na ndirito na gachai o miakeyo ona aria angi magikwa matonyete group irara tuingata ri ona o magurite okuria mwena uria tondu ithuwe twendaga eka 477 only Ndugamano ikoretwo igicaca na ona amwe ao guikio ngono makirikana ni maracugira aria agi kwa gaguthama na ona umuthi aikaria mauma na mushemanio wa kugeria gucokaniriria besha cha kuruta umwe wao uria uma wikitio thiinie ni undu wa itumi oro icio riu ni igwa maitu ari nja already athiete kundu githakaine hithite tondu already sa kiria ni nyumu igotini moka machinto mali atu igana na tiria mbere tondu torofu matuganiti andu igana rimwe makoya adu atano bakanegerwo mundu mwato cio amathite ari wiki ohindi oimwe tondu hari mwanake wi thiini na mwanake ucio dagike no dahurirwo thimwe mwakururwo ni murwaru muno na turite atwaritwo thibitari na riwo na ndarari ari ku thiini riu aikari na atongoria guku ni maroria thirikari kuingirira na kunina thina uyu uria ungiaga kururwo waya gucungiriria kwagagia andu makiria ma 1,000 aria maikaraga guku andu aya ri mationio hao o mundu anengerwo party yake arengerwo thirikari ingire ukirugamirire mugunda uyu ugayanio kuringana na igoti uri ari gutua na tucoke turie thirikari iuke tondu andu aya matire na hinya matire na hinya wa muhuko nigetha haki itendeke ri gutikagie na karia nime ugukagerereka murango wa thutha oke kuhinyiriria andu aya giriportera kameme tv kuma itura ria Satima Kieni County ya Nyeri Jitaguo wahu wa Google.